Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe tugitiriha rutani uria tukoretwo turi naguo kuhitukira ibuku ria Ruth. Turorete Ruth chapter 1 tugathie chapter 2 chapter 3 no muthi ni turatiriha chapter 4 na ni tuonete morutani ngurani moria Ngai acokagiriria na akarihiria ciana ciake. Onokorwo Naomi ni orirwo ni kiria giothe kiari giake akiorirwo ni muthuri na ciana ciake igiri na kiria atigirwo nakio no kairetu kamwe kamurwe getagwo Ruthu. Ngai akihuthira Ruthu na Ngai agituika wa gucokereria wa kuhonia family no na kuririkanie ati thimu itu mwaka uyu ni uria Ngai acokagiriria. We wanorwo ni kindu, we wanatiganirio, we wonekanaga totangirikava thimu ito ya mwaka uyu ni Ngai utumaga ciana ciake irikave kana ni Ngai ucokagiriria na akarihiria ciana ciake kiria giothe kiarirwo ni ndari gikirio ni itono na gikirio ni ndarariki Ngai agacokia tondu ni mwihokeku. Tuikaga summary ya maundu maria twirutite kimeko giothe na ni tuonire Ruth ni akinyete handu mwihoko wake okenda gutuma riria Boaz amwirire tini ingiguteithia tini ingigukura ni hari ungi we akuhi muno uguo ri tiga kunjuthiriria ni cuthiriria Ngai tondu Ngai rimwe ni atuma maundu marituhe nigetha maitho maitu matikarore andu maitho maitu marore Ngai. No tukiona ati Ruth ni athire na mbere kuyumiriria na gwikirwo hinya ni nyina na agituika wa gweterera Ngai. Ni twathire tukiona ria Ngai arehire opportunity riria Boaz athire gikara kihingo-ini mundu ria araigi uhoro wake Ngai akimurehe tondu ni angiagire guka tauni muthenya ucio. Boaz ndathire kumwetha irathimo cia Ngai to nginya thithine no wirutanirie muno ugithie gucimatha Ngai ni acirehaga na kurio Ngai angirotuteithia. Tukithie na mbere tukiona ati mundu uria wendaga gukura family ya Naomi we ethaga kiria mangiuma euragia ni kiingiona haha ndethaga ng'ombe na kamukwa kayo endaga tu kuoya mugunda nigetha eteithie atiganirie Naomi na mutumia uyu no akirwo aca ndungioya ng'ombe no tige kamukwa na Boaz akiuga kio uguo ni ndiharirie kumoya ni ndiharirie gutuika mumakori joe woje wao joe irumi ciao joe mathina mao joe ruo rwao rutuike rwakwa na tukiona ati uguo niguo Jesu atwikire riria mbirwo mutharaba iguru akiuga aya ni ndoya woje wao wothe ni ndoya mathina mao mothe ni ndoya maithori mao mothe ni ndoya kiha kiao gothe ni ndoya we ni ki gitumaga turi okuite kiha na mathina na Jesu ni acioire ciothe. My brother and my sister, mandiko maria mangioka thiini wa ngoro yakwa muthenya wa umuthi ni mandiko muthenya ya Korintho wa mbere 2 mweri wa 9 mandiko maugaga atiriri amwe ta uria kwandikitwo atiri maundu maria gutari mundu uri wona kana akaigua maria matari mecirio ni mundu ona uriku ati no mekike nimo maundu maria Ngai athondekeire aria mamwendete. Wethe muthenya wa muthi ta Naomi na Ruth ni urarigwo ngirikava ati ungirumirira njira iria Ngai akuhete cia recovery. Reke ngwire maundu maria gutari ritho ririona maundu maria gutari gutukuri kwaigua maundu maria matari meciria ati no mahanike ni mo Ngai aririirie aria mamwenda. Ruthu ukiuma kwa nyuma wa mbere no wamenya kundu gatungana na Naomi aca no ni kuri Ngai wa Naomi urehaga Boaz. Ruthu ndamenya kundu gatungana na Boaz no reke ngwire ni kuri Ngai warehire Boaz.
Ruthu no amenyaga kuri hindi ugakorwo wi mwene mugundo uraruta wira urongania ngano ndioi no ni kuri Ngai ugaruraga aria marutaga wira magatwika ene aithaka icio na migunda iyo. My brother na my sister, korwo wacothereria Ngai no mwihoke na ngoro yaku ihothe na ndugetikire ku give up ona maundu mangihana atia, maundu maria gutari ritho ririona ona kana gutukwa mundu gukaigwa kana makaingira meciria ma mundu macio ni mo Ngai ahaririirie aria mamwenda. Ngai akurathime. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho Mwathani witu ni ndu wa urutani mwega uria ukoretwo ugituruta ibuku-ini ria Ruth. Thengi ni ndu wa guturirikania ati utuku andu no marire no gikeno ni kiukaga rucini. Noguo niguo wekire Ruth. Ririkana my brother na my sister aria mararira aria maracakaya ni ndu wa maundu ngurani Mwathani maririkane no tweke wa kumariria tondu Ngai urehagiria aria magucunthiriria. Ni twagutia na twakware na twakunereire ni ndu wa maundu mega maria turutite ibuku-ini ria Ruth thiini wa Kristo Jesu tuhayana twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ndacokia ngatho na ni ndakena muno ni ndu wa support yaku kunyumiriria ona gutwarana hamwe nani tukiruta ibuku ria Ruth. Ngai akurathime na agwike wega. Asante sana. Thank you. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake. Angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku. Angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya riri thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi mwihia. Muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku. Ndua mwana thiini wa nyumba yaku, twika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa agikorwo no wahoya ihoya riu no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigwa ni akuhonokia na ni watwika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega. Thengi muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.